Kuraya na muciĩ ũkĩreherwo nĩ AMG Realtors. AMG Realtors nĩ mũruna waku wa ũigithia. Karibu sana mwiroreri, ino ni tabarĩra ya kuraya na muciĩ ngakunyita ugeni gũkũ thĩinĩ wa studio mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ tumagaritwo nĩ andũ metagwo AMG Realtors, mũrata waku wa hakuhĩ wa wĩigithia. Na ũmũthĩ ndĩna mũgeni ũgwĩtwo Paul. Paul, karibu sana thĩinĩ wa studio citũ. Na nĩ ngwenda ũrore kamera ĩrĩa ũgeithie mwĩroreri no mwĩre wĩũ nĩgetha tũthiĩ na mbere. Aha, mwĩroreri nĩ ndamũgeithia mũno o harĩa mũndũ arĩ. Niĩ njĩtagwo Paul Njoroge na ndĩkĩrĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Andũ aingĩ manjũĩ na kũina. Na gwitũ nyumĩte itũra rĩtagwo Ndenderũ kũrĩa Kiambu County, na ngagĩkena nĩ tondũ wa gũcera mũciĩ ũyũ programu-inĩ ĩno ya kuraya na muciĩ. Thank you so much. Rĩu rĩ nĩ ngwenda ũhutĩrie hanini tu ũtũhutĩrie kabungo kamwe ũguo nĩgetha mwĩroreri nake akene na ahote kwĩ-identify nawe. Haya, nĩ nyinĩte nyĩmbo nyingĩ mũno mwĩroreri. No reke tũkĩhutie igĩrĩ kana hihi ithatũ hanini nĩ tondũ hihi wa ũgũtũhutĩria igĩrĩ tũkĩambia tũkĩhinga show hutie rũmwe. Reke twambĩrĩrie na mĩrigo thĩ. He rwĩmbo ndainĩte rwĩtagwo kuuma ndaiga mĩrigo thĩ na rũthiaga ũũ: rĩu ndĩraigua o kũgoca kuuma ndaiga mĩrigo thĩ, rĩu ndĩraigua o kũgoca kuuma ndaiga mĩrigo thĩ, thayũ mũingĩ riri mũingĩ kuuma ndaiga mĩrigo thĩ, thayũ mũingĩ riri mũingĩ kuuma ndaiga mĩrigo thĩ. Ate kuuma kĩ? Kuuma ndaiga mĩrigo thĩ. Rĩu rũngĩ naruo rũthiaga: ndatũire meri ya mĩhang'o ndiĩ, ngĩcaria ikeno cia gũthira niĩ, thĩinĩ wa meri ĩyo nĩ kwarĩ ndũnyũ nene ĩrĩa yendagĩrio ikeno na raha cia thĩ, thĩinĩ wa meri ĩyo nĩ kwarĩ ndũnyũ nene ĩrĩa yendagĩrio ikeno na raha cia thĩ. Rĩu nĩ nyumĩte meri ya mĩhang'o ngaringithĩrio thamaki ngatuĩka waguo, ningĩ nĩmenyete mũico wa meri ĩyo itũra rĩrĩa ĩthiaga nĩ Jehanamu. Amen. Wĩ wa mũtaratara? Niĩ ndĩ wa mũtaratara na gaitũ nĩ ka mũtaratara. Kanyu nĩ karĩkũ? Anglican Church. Anglican. Ũthiaga thĩ mbĩgua kana rĩkũ? Aca, thiaga ona kũu Ndenderũ. Good. Niĩ ndĩ wa kũrĩa kwa Njitegemee kwa PCA. Tũkorwo twĩ cousins. One twĩ cousins, maũndũ maitũ nĩ matwaranaga. Nĩ ma cousins. Ta njĩra atĩrĩrĩ Paul. Waumire bũrũri ũyũ mwaka ũrĩkũ na wathire kũ? Rita rĩakwa rĩa mbere Njambi witũ ndoimire thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ndĩ class 8. Koguo ndĩraria ũhoro wa from 1987. Karĩ ũcerire gũkũ? Rĩu koguo ndĩ class 8 nĩguo ndambĩrĩirie gũthiĩ nanja. Nĩ waingĩrĩte Karũĩgĩ? Nĩ ndaingĩrire. We Paul we onawe. Nĩguo ndoimire. By the way, I was in class 8 na nĩ ũramenya ndege ya mbere ndĩraingĩrire ndege ya mbere njiga no ũnjiga. Ngwĩciria nĩ kũrathimwo nĩ Ngai nawe nĩ ũkũingĩra maingĩ. So ndathomagĩra Kabete Veterab Primary School ĩkoragwo harĩa Ũthĩrũ Junction. Nĩkuo ndathomagĩra na ndĩ 8 nĩguo ihinda rĩu tondũ ndathiaga kanitha wa ACK St Andrews Church Ũthĩrũ, nĩkĩo ndathomagĩra o kũu Ũthĩrũ tondũ hĩndĩ ĩyo ndaikaraga kwa my aunt hau Ũthĩrũ nĩgetha hote gũthomera hau Ũthĩrũ. So nĩ ndainaga mũno kanitha-inĩ ona ndĩ 8 tondũ na ngita ndahotire kũhũra ngita ndĩ 8. Koguo parade rũcinĩ nĩ ndetagwo hau nĩ arimũ
ngainĩra arutwo aya angĩ nĩ maũndũ ma mũthemba tũcio kanitha-inĩ youth-inĩ ndarĩ youth-inĩ Kenya Anglican Youth Organization tũmĩtaga kayo na kũu nĩkuo ũini wakwa wambĩrĩirie gũkũrĩra koguo ndĩ 8 tondũ at the same time I'm a very good actor. Haya. Niĩ ndĩ mũthaki wa mathako ma ngerekano. Na in fact ona ti ũini mũno wandwarire Netherlands tondũ ũcio noguo warĩ bũrũri wakwa wa mbere gũthiĩ kana rĩtwa rĩa tene gwĩtagwo Holland. Rĩu gwĩtagwo Netherlands. Na mathako ma ngerekano nĩ mambire kũndwara kũu na traditional songs. Ithe ndũkĩũĩ nyĩmbo cia kĩndũire ũguo. Koguo ndarĩ ũmwe wa arĩa mathurirwo tondũ Kenya nĩ kwathondeketwo conference yarĩ nene mũno thĩinĩ wa Netherlands itũũra-inĩ rĩa Hague. Hague nĩyo third capital city ya Netherlands tondũ first capital city nĩ Amsterdam, second nĩ Rotterdam, third nĩ Hague. Rĩu Hague nĩkuo kwarĩ na conference. So ngĩkorwo ndĩ ũmwe warĩire bahati gũthurwo gũthiĩ kũ represent the whole of Africa. Haya. So Kenya twathurirwo tũrĩ atandatũ from Kenya. So there was that African night there. And remember I'm in class 8. Yes. Na njĩra ĩngĩ ndĩ kĩhĩ. Ndirĩ ona ndĩrakiuma 8 no mũndũ agĩgĩthiĩ form 1. Na maũndũ maya mekĩkaga mũndũ arĩkia 8 ataraingĩra form 1. Hau andũ nĩ megũkĩmenya. So niĩ ndathire rũraya ndĩ kĩhĩ na nĩ wega gũkĩra mwĩroreri ũguo. Na nĩ ngatho kũrĩ Ngai. So tũgĩthiĩ na tũgĩ-perform wega mũno nĩ twahetwo slot itũ the African night. So we did traditional music, kĩndumo, kĩbata, nyĩmbo, you know, tradition. Although also I presented some gospel music there. So it was a conference of all university lecturers. Arimũ othe kana lecturers all their university from all over the world. Na conference iyo yarĩ handũ hetagwo UN House Congress Center Hotel in Hague. O kũrĩa igoti rĩa ICC rĩkoragwo ona no hau rũgongo. Rĩu no mũndũ no akĩrigwo kaĩ ndakĩrĩ Hague gwĩka atĩa kana mũthitange. Kawarĩ mũthitange. Kana ndarĩ mũthitange. Ningĩ rĩu wĩtio ũngĩthitangĩrwo cira ũrĩkũ ũyũ ũngĩgũtwara Hague. Ko nĩ thikũ ici no kuoneke thikũ ici irĩ. So that was the first time I traveled to Europe and I was in Netherlands. Na nĩ twakĩgĩire na ihinda rĩa gũgĩcera kũu presenting a lot of shows, tũkĩgĩa na shows nyingĩ mũno. And it was very very wonderful. Twa-connectedwo kũu nĩ mũndũ hete gĩtĩo mũno wĩtagwo Dr. Wanjiko Keronyo. She used to be a lecturer here in Nairobi University. Na rĩu twathiaga Roaran Camp. You know Roaran Camp, Jamhuri Park show ground harĩa koragwo kũu nĩkuo twathiaga gwĩka practice drama, music ũguo na maũndũ ta ma mũthemba ũcio. So that was the first time 1987 nĩguo ndambĩrĩirie gũthiĩ na nja. Kuma hau wacokire ũgĩthiĩ bũrũri ũrĩkũ na wathire mwaka ũrĩkũ? Rĩu no igua ndĩkĩrĩ kĩhĩnda kĩhĩ kĩiti no nĩ kĩhĩ kĩraina. Nĩwacoka? Rĩu nĩ ndacoka tondũ no mũhaka njuke ngĩke kĩgerio. Gwĩke kĩgerio na wĩingĩre high school. Ndanjigĩre form 1. So ngĩcoka ngĩgĩka KCPE. Ndika niyo yarĩ ya mũico. I think niyo yarĩ among ya mũico. So ndeka KCPE ngĩhĩtũka na ngĩgĩthiĩ form 1. Ndathi form 1 rĩ ndĩ form 1 harĩ mwarimũ wakwa wa agriculture wetagwo Mr. Kenyanjui. Ngai witũ amũhurũkie wega nĩ ahurũkire. Na enjute tondũ ndakĩrĩ CU-inĩ agĩthiũrũrũka ũrĩa mwarimũ athiũrũrũkaga enjutĩrĩ akĩigua mũndũ ũrahũra piano. Nĩ ndahũraga keyboard even then ndĩ form 1 tondũ nĩ twakoragwo na lunch time meetings. Tũtiathiaga ranji ithuĩ twathiaga lunch time meetings thukuru CU Christian Union. So akĩhappen kũigua akĩnjĩta akĩnjũria nĩ ũtungaga nyĩmbo. Ngĩmwĩra nĩ ndungaga nyĩmbo ona nĩ hũraga gita ona keyboard teno nĩ hũraga. Akĩnjĩra ta thiũke na nyĩmbo icio. So for the first time akĩnyingĩria studio. Hau nĩho ndarekondeire my first song through my agriculture teacher. Arĩ mwarimũ wakwa wa agriculture. Then ndagĩthoma form 1, form 2, ndatuirwo head boy ndĩ form 2. Nĩ tondũ I had a lot of potential in me. Rĩu no imagine we form 2 we head boy ũgĩatha mũndũ we form 4 orete kũrĩkia thukuru. So but
I had that grace of God. So ndathie uguo ngathiaga programming cia TV cia gospel music uguo maundu ta mau uguo. Ndarikia form 4 niguo ndainire riu mĩrigo thĩ ĩyo twaina. Na ndaina mĩrigo thĩ riu hau niho ndonire chance riu ya guthie 1995 ya guthie UK kuria UK London. Ndainire mĩrigo thĩ just after a while thutha wa kuina ta mweri umwe kana mieri ĩrĩ niguo ndombũkire tondu ni ndagĩire na ũhoro wa guthie guthoma kũu na ngĩgĩthie kuria East London Stratford ni hari university tagwo Newham University ĩkũu Stratford ngĩkĩjoin kũu na ngĩkĩanjia gũgĩthoma kũu. So uguo niguo ndanjire ningĩ kũrandi kũu UK. Rĩu ndaiguaga rwĩmbo atĩ nĩ rũhitĩte ndĩna kũu mĩrigo thĩ ngĩragwo ndũcoke na rwĩmbo rwaku nĩ rũhitiro rwa mĩrigo thĩ because if you can remember 1995 rwĩmbo rũu it did very well na rwakĩrekondĩtwo nĩ mũthuri nake Ngai amũhurũkie ũhoro wĩtagwo wa Maitũ Production wa Albert Gacerũ ũrĩa wainaga Marirũ mwendwa wakwa Marirũ nĩ warĩ producer wakwa. So ngĩgĩthoma na riu from there UK ino maica nĩ makũritũhĩra riu marĩ mega rĩa mbere no nĩ hakinyire handũ magĩcenjia na makĩgarũrũka nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte peer pressure kĩu ũguo na nĩ tondũ nĩ hagĩkinyire handũ gacohi gakĩgĩa cama gacohi kagĩa cama gũkunda rĩu kũrĩa nĩ iria kwanja cia goro wakemba gũkemba ingĩ ciumĩte nginya Germany ingĩ ciumĩte Faranja ingĩ ndũrĩ waciona kwanyu ndenderũ ndaciona gwitũ ndenderũ rĩu koguo kĩũndũ kĩu no nĩ hakĩrĩ maũndũ marĩa ma drive na nĩkĩo njugaga atĩrĩrĩ kaingĩ especially we mũciari angĩkorwo wĩna mwana no kanyuĩrĩire nĩ oĩkarĩ rita angĩkorwo wĩna mwana na nĩ wĩciragia no athiĩ mũrĩmo agathome kana hihi ageke ũndũ ũngĩ nĩ wega mũno athiĩ ena mĩri mĩega tondũ ndiekindĩrĩte wega tondu kindu kia mbere kwanza no aigua ona ti ria mbere ni ria keri gugithie so tutingiuga ni excitement ndari nayo mundu agithiete ria mbere ri no akorwo ni excitement so rita ri ndathie ri ngiona aca ndingikiririria ringi tondu number 1 kuria ri ni kuraya na kwanyu na ni kuri excitement ni kuri ikeno nyingi muno koguo ungiaga gukorwo wikindirite no menye niki gia gutwara kuu ni ugutahwo ni ikeno tondu ikeno ni nyingi muno kwanja njohi ira ithi kwa irio kuria era ithi kwa irio na ni njohi iria njega kana cio nio wanja acari inagira kamera mari manyua ngiri makaria 50 ngwiciria nio tungitwirio horo ucio wanja acari ni ugutuhe horo ucio tondu reke ngwire kuria njohi cira ithi muno na ni ukoraga ri mundu ungikorwo tekindirite ni ugwikora maundu-ini ni ndekorire na ndiconokaga ngiuga tondu nigetha mundu wi hau nake ri ateithike ni ndathomathomire no ni gwakinyaga handu ni gwakorwo na party Kenya ni party cigathondekwo tondu kundu kuria kwi loneliness muno yani gukorwo merigeirie tondu gutire socialization nyingi ati uria uthiaga kwa neighbor ko watinda atia muraire atia kuu gutire ni waingira gwaku ni waingira waima ugithie thukuru kana ni wira ugathie kuri urathie ona no uture neighbor yaku mwaka utoe no ukoragwo neighbor waku ni kuri loneliness riu koguo ri loneliness yo ri ni contributaga muno gukora ati andu aingi especially andu aingi ethi ni mekora yundu-ini magetha comfort thiini wa urefi magetha comfort thiini wa ndawa cia kurefia ikeno-ini icio ugakora mwana waku ni athire murimo wiciragia ni guthoma thomaga no mwana ona atigire guthoma tene ona ndathia thukuru ona ni ndakiambite gukorwo itari thukuru ngiura thukuru ngarutaga wira underground tondu riu ungiura thukuru no amenya riu nduri na maratathi ma meikarire yaku either ume thukuru ucoke kwanyu Kenya kana ukirute wira underground ni ndutite wira underground ndora thukuru ngeikara underground na ukiruta wira underground ungiheana ritwa riaku tondu we hayana ritwa riaku ni rikurutwo kuria ni computer ni kurutwo system-ini wonekane we wi kuu na student visa na student visa na ndiraruta wira full time no ukiruta wira part time wi thukuru andu ni marutaga wira part time riu nie ni ndora riu ndiraruta wira full time
kwanja ndarutaga wĩra thibitarĩ yetagwo Queen Elizabeth Hospital kana Children Hospital ndarĩ laundry department no kũrĩa nĩ macini kũhũra macuka ma ward ma theater maũndũ ta mau ũguo no rĩu ndũngĩheana rĩtwa rĩu niĩ ona ũngĩũkire ũrie Paul Njoroge no niĩ ndũngĩanyonire kũndũ ta kũu tondũ ndarĩ na rĩtwa rĩngĩ niĩ nĩ kwenda kũmenya Njambi we ĩtaga ũ niĩ ndetagwo Sabuni mũthongo atarĩ kĩmenya Sabuni nĩ kĩ manjũria rĩtwa rĩa mũthe rĩa baba rĩ kipande koguo niĩ ndetagwo Sabuni ya kipande niĩ nĩ Sabuni mũthe nake etagwo kipande koguo niguo niĩ ndetagwo kũu ndarutaga wĩra koguo ngĩokire ũrie Sabuni ya kipande rĩu nĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ngwĩtĩka tondũ ndwĩruta wĩra na rĩtwa rĩaku nĩ ũkũndipotwo Jesu rĩu ngĩaria maũndũ mau rĩ na nĩ ndĩramenya ona andũ arĩa maratũigua na maratũthikĩrĩria na maramenya ũguo ndĩroiga rĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mathire makĩaga maratathi mũrĩmo na Ngai nĩ amwendete na Ngai no arĩmũhe maratathi na nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno moire refugee status makorwo maikarĩte makĩ-apply gũkorwo me refugee nĩgetha makorwo makĩhota gũikara kũu na makĩruta mawĩra kũu maũndũ mau mothe mekwo nĩ kũrĩ angĩ matuĩkire homeless tondũ ona matirĩ gĩikaro rĩu matũraga kũu no aciari gũkũ meciragia ciana ciao cikarĩte wega kũu ci mũrĩmo kana nĩ America kana nĩ UK bũrũri wothe wa nja nĩ kũrĩ ciana nyingĩ mũno iratangĩka na irathĩnĩka tondũ mwana ũcio rĩ kana mũndũ ũcio mũthuri kana mũirĩtu mũtumia rĩ nĩ ararigwo atĩrĩrĩ angĩhota atĩa gũcoka bũrũri wake gĩconoko ndarĩ kĩndũ hihi nĩ ng'ombe mendetie kana mũgũnda nĩgetha athiĩ mũrĩmo ũcio athiĩ agathome rĩu egũkere aciari ake atĩa rĩu gĩconoko kĩu ndangĩhota gũcoka ona kaba aikare na kũu mũrĩmo homeless rĩu mũndũ ũcio ũgakora nĩ aingĩrĩra nginya ndawa cia gwĩtheca nĩ aingĩrĩra ũrebi wa kupindukia rĩu mũndũ ũcio agatuĩka hopeless na agakorwo rĩu aikara ũguo rĩu koguo nĩguo ngwendaga kuga rĩu koguo ũguo nĩguo ndarandire kũu na ngĩgĩthoma cukuru nĩ warĩkirie kũrĩkĩra kabũyũ nĩguo kagĩire cama kabũyũ nĩguo kagĩire cama rĩ nĩ kũrĩka mũtumia nĩ ũgeire ndarĩ mwanake hĩndĩ ĩyo ndiahikanĩtie ndarĩ mwanake mũnini koguo ndora thukuru ngĩrutanga wĩra wa underground ngĩrutanga wĩra underground mbia nĩ ũratũma ndenderũ mbia nyingĩ nĩ iria ndĩrakĩnyua no rĩu rĩ tondũ rĩu nĩ hakinyire handũ kanabu njohi ĩno rĩu yakinya handũ yambĩrĩria kwaga control ndũĩ rĩu kĩndũ kĩa mbere ndĩna guoya nĩ ndĩraikara ngĩhũgaga nĩ tondũ nĩ ndĩramenya harĩa ingĩikĩrio maya nĩ thirikari ya Ngeretha no deportation koguo ndĩraruta wĩra ngĩhũgaga ona kũnyua ndĩranyua ngĩhũgaga rĩu nĩ nginyĩte handũ rĩu ndakinyire handũ rĩu ngĩona rĩu na o ũrĩa gũgathiĩ ona menda kũnjokia nĩ manjokie rĩu ona menda kũnjokia nĩ manjokie rĩrĩa ndathũkũmanga rĩrĩa ndonire tũbecanga nĩ twakinya kiwango kĩnarĩ ngĩkira ũguo ngiuga atĩrĩ rĩu rĩ handũ ha mũtũrĩre ũyũ ndĩraikara rĩ ngĩanjia rĩu gwĩcokera ĩta mwana ũrĩa worĩte ũrĩa wetirie indo cia ithe akiuma bũrũri-inĩ wao agĩthiĩ ũgeni ngĩona atĩrĩrĩ rĩu rĩ handũ ha gũikara gũkũ na mathĩna maya rĩ thukuru ndiĩcoka nĩ ndathire underground njikaraga ndĩhithĩte kũndũ gũkũ rĩu ona ndirĩ maratathi ngĩona tondũ already ngiumĩte thukuru nĩ thũkirie tayari ngiuganga nĩ ngũcoka na mũciĩ na hau nĩho ndatuire itua andũ aingĩ matirĩ mamenya niĩ ti kũndipotwo ndandipotirwo niĩ nĩ niĩ ndoire makinya ngĩona apana ndingĩikara o rĩngĩ niĩ nĩ nguoya makinya nĩ ngũcoka mũciĩ na hau nĩho ndathire ndigũkwĩrĩte na already ona ndĩ underground rĩ nĩ nda-applyĩte political asylum koguo passport yakwa ndĩarĩ moko-inĩ makwa tamũrũgamĩre hau twambe tũhũmũke oro hanini ndagĩka ithatũ tu tũrũke hanini ũririkane tumagarĩtio nĩ andũ metagwo AMG Realtors tũcokererie twanjĩrie hau ha political asylum tahũra mbica nyũmba ya bedroom ithatũ ya mũigana wa ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi mirioni 7.5 ĩtuĩkĩte yaku mwago ũyũ wothe nĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa mwaka kĩa Bamba Nyumba na AMG. Hihi ũrabatara gwĩka atĩa? Nĩ wega mũno wanja na gaturu nĩ raithi mũno wona wahũthĩra ciringi 100 kwĩ properties cia AMG Realtors whether nĩ Juja kana Naikuru kana Nanyuki na kũngĩ kũingĩ automatically ũraingĩra kwĩ draw ya Bamba Nyumba na AMG Realtors. Wona weka ũguo
uragia na mweke wa kwihotanira weekly gift vouchers worth $300 oho brought ya 50 by 100 o mweri na mwisho akendimwire this is the grand prize nyumba ya 3 bedrooms ya muigana wa 7.5 million Kenya shillings mwena wa ndaiga gates na nyuki ndukanareke njiarwa ciaku ikoragia warĩkũ rĩrĩa rĩangĩ megwatagĩra icunjĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Aranĩria na AMG Realtors kũhetũkĩra namba 0796888555 kana ũmarore nenda-inĩ ciothe cia ũkinyanĩria. O rĩngĩ nĩ twacokereria nĩ tabarĩra ya kũraya na mũciĩ twĩna mũndũ ũgwĩtwo Paul. Paul, atĩ nĩ waihũria political asylum. Rĩu kũrĩa rĩ umenye angĩkorwo no apply political asylum no mũhaka ũkĩihũrie mabomu. Ũihũrie mabomu werethere atĩrĩrĩ tondũ nĩ ũrenda gũtuĩka refugee wa bũrũri ũyũ rĩ ũrĩte kwanyu nĩkĩ. Rĩu haha nĩ wamenya no mũhaka ũkĩhenanie ũkiuge ũgĩtunge karũgano nĩgetha ũkĩheo kĩ asylum. Na nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩyo nĩ gwakĩrĩ mĩcukasuko mĩingĩ ya kĩũteti na maũndũ ta mau. Rĩu andũ aingĩ na no wega gũkĩgwetania ngũkĩgweta hakwa rĩu ũthiaga wakiri nĩ kũrĩ mawakiri ma thirikari kũu na ũkoya wakiri ũcio ũgathiĩ ũgakĩihũria fomu ũgakiuga we warĩ moro ndĩ ũmwe warĩa macinĩirwo nyũmba na ng'ombe ciakwa ciothe nĩ ciairwo atumia akwa ndimenyaga mathire kũ nginya ciana ciakwa maũndũ ma mũthemba ũcio no nginya ũhenanie nĩguo ũconvince mũthũngũ ũyũ atĩ we ndũgacoka kwanyu. We ndũgacoka kwanyu nĩ tondũ once waheo yathiĩ through kĩndũ kĩa mbere ndwagĩrĩirwo kũruta wĩra nginya mĩeri 6 ĩthire nĩgetha ũheo working permit. Koguo ũkwamba ũheo nyũmba nĩ thirikari free na o Friday nĩ ũgĩraga mbeca cia irio. Koguo wagĩrĩirwo gũikara ũguo hatarĩ ũndũ ũreka nginya ũkaheo working permit. Rĩu koguo nĩ wakĩona mũndũ ũyũ nĩ aheo political asylum ndararĩha nyũmba na nĩ araheo mbeca ciake cia kũrĩa. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ once na ũgacoka ũkaneana passport yaku immigration office kũrĩa ciĩtagwo immigration office kana home office. Waneana passport yaku rĩu nĩ kuga rĩu we rĩu ndũrĩ moko-inĩ ma thirikari ya Kenya rĩngĩ. Wĩ moko-inĩ ma thirikari ya Ngeretha. Rĩu wĩ moko-inĩ ma Ngeretha atĩ ona ũngĩkua ũgũthikwo kũ ũgũthikwo kũ. Jesu mũkũri. Rĩu koguo rĩ ũguo nĩguo ndekire. No rĩu mĩeri ĩno 6 rĩu hau niho ngwenda gũcoka thutha hanini ĩtanathira rĩ ũkoraga rĩu mũndũ nĩ abocwo nĩ rĩrĩ ũgũgĩeterera mĩeri 6 ũtekũruta wĩra na no mũgĩkũyũ no mũgĩkũyũ nĩ ũrendaga ciringi rĩu rĩ ũthiaga ũgacenjia rĩtwa ta rĩu harĩ ona ũngĩ twarutaga nake etagwo rĩtwa rĩngĩ bandi itegũkĩgweta andũ me marĩtwa bani ithe niĩ ndiakwĩra ndetagwo Sabuni na baba etagwo Kĩbandi koguo manje mũthũngũ Sabuni ya Kĩbandi ũguo ngoimĩra rĩu koguo rĩ nĩkĩo ndarutire wĩra underground tondũ ningĩ onokorwo nĩ ũhetwo kĩrĩa rĩ political asylum ũtarĩ na working permit ũngĩnyitwo ũkĩruta wĩra rĩu that is another case. Ndika nĩ kũ deport mangĩ kũ deport kana nĩ gũkuoha tondũ ũrĩa ndĩrĩ wĩ moko-inĩ mao no rĩu rĩ I think no makũ deport tondũ ndwagĩrĩirwo kũruta wĩra no rĩu ũrĩa gũthiaga kũrĩa rĩ nĩ kwarehire thĩna mũno tondũ nĩ ũkoraga rĩu ona mĩeri 6 nĩ ĩgũthira mwaka nĩ ũgũthira ona ĩrĩ no nĩ ndatigire amwe kũu marinĩte mĩaka 3 matarĩ maheo working permit. So mũndũ ũcio rĩ acabaibaga na kĩrĩa araheo gĩa kũrĩa ona mũnyaka ndarakĩrĩha kĩ no nĩwona nĩ arabatara nguo maũndũ ta mau na maũndũ maingĩ matiganĩte ma basic needs. Rĩu koguo maũndũ mau makoragwo kuo rĩu ũkoraga andũ aingĩ ona Kenyans aingĩ kũrĩa UK ngwaria ũhoro wa UK mũno tondũ nĩkuo ngĩikarĩte nĩkuo njũĩ ũhoro wakuo mũno nĩ ũrakora nĩ andũ aingĩ mũno mahinyĩrĩrĩkĩte marageria kwĩruta makaremwo tondũ nĩ magire maratathi. Ũthiaga ũgakora number 2 ngwete haha itanariganĩrwo rĩ ũgakora ona mũirĩtu mũnini
no nĩ tondũ ũrĩa thumbũkire ndarĩ na maratathi arabocwo nĩ kũhikio nĩ kaguka ka mĩaka 90 Mwathani Jesu nĩguo maũndũ mau mekuo ona arĩa maratũigua na arĩa maratũthikĩrĩria nĩ aira a ũhoro ũcio ndĩraria nĩ tondũ nani nĩ ndacemanĩtie nayo ona niĩ kwĩ hĩndĩ ndacemanĩtie na gacũcũ ka mĩaka 80 ũguo ndo rĩu Ngai agĩkĩndeithia tu ka mĩaka 80 gakĩrĩ na indo na rĩu rĩ mweka ũhiki-rĩ direct watuĩka no wagĩa na passport yake ya UK ya Britain utuĩkaga citizen automatically koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ hatirĩ wĩra utangĩruta na rĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ ndũgũikara kũu na guoya rĩngĩ rĩu we ona nĩ kumaga ũgĩũkaga ũgathiĩ bũrũri ũrĩa wothe ũkwenda rĩu we warekire chance ya cũcũ yũrĩre rĩu niĩ ndarekire yũrĩre tondũ rĩrĩ rĩu mĩaka 80 rĩu rĩ ona ngĩkĩendaga passport ĩyo rĩ iyo nĩ mĩingĩ mũno rĩu rĩ ndona hĩndĩ ĩyo ndĩ mwanake gathirange ona ndirĩ ndahikania you know ucoke rĩu atĩ rĩu ũtuĩke ũkũhikia wa mĩaka 80 ma nĩ tondũ wa maratathi so na nĩ pole nĩ tondũ wa arĩa manekora ũguo no rĩu kũrĩ andũ makoraga ugakora rĩngĩ wĩ desperate rĩu wĩ desperate ũkarigwo gwĩka atĩa ndũrenda gũcokio na gũkũ yani ũgakorwo rĩu no mwĩhoko waku rĩu no hau hatirĩ handũ hangĩ koguo na njĩra nguhĩ ngwendaga kuga nĩ kũrĩ arĩa magĩkorire ũguo na magĩkora situation nĩguo ihana no horo wa ma nĩ atĩ nĩ kũrĩa ĩgĩkoragwo ya agreement nĩ contract rĩu rĩ ngũkũhikia mĩaka ĩyo thutha wa mĩaka 2 tũtigane kana tũrenew contract rĩu ũguo nĩguo gũthiaga ona kũrĩ mahikanagia mweri no rĩu ũyũ rĩ ndarĩ na bata wa matũranie na ũyũ na rĩu contract ĩno rĩ mũngĩkĩhikania tuge ta thĩ wa mwaka ũmwe rĩ maratathi maku nĩ megũkorwo moimĩte ma citizenship matingĩkorwo moimĩte no mũhaka ndũĩ ona thirikari nĩ njũgĩ nĩ kũrigwo atĩrĩ mahikania mweri rĩ haha hena ũndũ ũyũ nĩ maratathi are koguo no mũhaka ũkorwo hihi nĩ ta mĩaka ta 2 I think it is minimum nĩ kĩndũ mĩaka 2 koguo no mũhaka nawe wĩharĩrie gũikara na gũstrain na gũikara na kũmũikaria na kũmũthathayaga na mĩaka 2 yothe nginya ĩgathira rĩu wĩyũmie inicioti we mĩaka ĩno wĩ wĩra wĩyũmie nĩgetha ũkĩgĩe maratathi na ũgĩe passport rĩu koguo nĩ aingĩ mũno mekorete situation-inĩ ĩyo niĩ ndiagĩkorire na nĩ thengio kwĩ Ngai na ona arĩa mekorete ti kwenda kwanyu I'm sorry for that tondũ nĩ maũndũ mokaga magagĩkora magagĩkora mũndũ koguo rĩu nĩ ũthiaga ũgakora rĩu mũtũrĩre wa kũrĩa kana mũtũrĩre wa nanja nĩ ũthiaga ũkaritũha especially angĩkorwo hihi ndũrĩ na scholarship wĩ thukuru kana hihi you are not a government expatriate ndũtũmĩtwo gĩ thirikari kana diplomat kana you are not a genuine refugee ndũĩ nĩ gũkĩrĩ genuine refugee no rĩu icio citũ twathiaga kũu ũguo rĩ it was not genuine no ũndũ tu wa gũtũma tũhote kũruta wĩra tuone koini rĩu koguo njoke hau ndĩki hau njuge nĩ ingĩ mũno mekorete nĩ tondũ wa kiugo maratathi ona to UK ona US nĩ ingĩ mũno tarĩu ndiĩ kana nĩ rwa noti kũrĩ kũndũ ũkoraga gũkũ Kenya nĩ gwakuo nĩ mamu wa mũndũ wakua kana baba wa mũndũ wakua kana sister kana brother ũgakora atĩ mũndũ ũcio enawe no ende gũka mathiko no ndarĩoka ona kũngĩgĩa mathiko ndangĩhota gũka tondũ ndarĩ maratathi tondũ okacoka ndagacoka rĩngĩ kũu rĩu no okire kĩa biũ oke na ikare na atũre gũkũ tondũ passport ĩyo ĩhũragwo mũhũri na yahũrwo mũhũri no rĩu harĩa rĩu ndũngĩcoka rĩngĩ harĩa exist waima airport nĩ ũguo yahũrwo mũhũri wathiĩte na ndũrarĩ na maratathi ĩgakanywo mũhũri tarĩu taniĩ ngĩcoka rĩ ithe ndiakũra nĩ ndaprayite hĩndĩ ĩyo ngakwarĩ kwega tondũ niĩ matiaheire maũndũ maingĩ maheire we have given you 28 days ukorwo umĩte UK rĩu niĩ ndebangire na thikũ 28 koguo rĩ no ona ti deportation rĩu nĩ ũraheo time ya kwĩbanga na gũcoka rĩu ũguo nĩguo ndacokire koguo njoke harĩa njuge atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno kũrĩa kũraya maragera ruo angĩ mena maithori no tũkorwo tũgĩciria tarĩu taniĩ nĩ ndirikanaga ona kwĩ hĩndĩ
ndĩ rũraya ndaikaraga hau West Ham gataũni getagwo West Ham arĩa makĩhũra mũbira ona nĩ gũkĩrĩ timu ĩtagwo West Ham nĩ gataũni getagwo West Ham gatirĩ kũraya in fact nĩ neighbor ya Stratford na nĩ ngũririkana nĩ ndararĩire ndĩ rũraya no nĩ ndararĩra ũkwaga kũrarĩra nĩkĩ tondũ rĩu hakinyire handũ ngĩkorwo nĩ nyuire mũno ona rĩu wĩra ũcio nĩ wambia kũre na kũrĩa rĩ gũtirĩ atĩ no ngĩoire kamũkebe ngaikare bara-inĩ nyanjie gũkĩhoya na ngonye kũgũrũ hanini ngĩoneke ndĩkĩonje rĩu koguo kũrĩa nĩ kũrĩ moru maingĩ mũno ũngĩkona pound ĩyo kana America ũngĩkona dollar ĩyo ndĩonekaga mwago kwanja ũngĩkona mũndũ ũragũtũmĩra kĩndũ kuma bũrũri wa nanja cokeria Ngai ngatho nĩ makoragwo marutĩte koini ĩyo kũndũ kũnene mũno tondũ mawĩra ma kũrĩa namo matirĩ itherũ ta rĩu niĩ ndakomaga mathaa merĩ tondũ ndĩraruta wĩra gũkũ mathaa mana thibitarĩ ndarutaga kĩndũ mathaa 6 kũrĩa ũroima gũkũ woete mũgithi kana underground kana bathi icio ũgathiĩ gũkũ ithaa harĩa ũgatukania ũguo koguo kũrĩa andũ matihurũkaga na kũrĩa nĩ 24/7 mũtukũ na mũthenya ndũngĩmenya rĩu koguo kwendaga kuga acio maragerera maũndũ mau rĩ matige komaka na magĩe na hinya onokorwo ndarĩ na maratathi ehoke Ngai ta rĩu thaa ici rĩ ingĩenda gũthiĩ no thiĩ passport yakwa nĩ njega na rĩu ingĩtua gũthiĩ rĩu na rĩu ndĩ mũndũ mũgima ndũĩ rĩu hĩndĩ ĩyo ndarĩ na wana kĩwĩho kũhikania wokire kũhikanĩria gũkũ rĩu ndaima kũrĩa rĩ ndacoka rĩu nĩ ndagĩũkire na ngĩhorera ngĩhana ta ndagĩra no ndiagĩrĩte niĩ njĩraga kwĩra tondũ already nĩ ndanyuĩte mũno na njohi icio ndũrũ nĩ ciaingĩrĩte thĩinĩ wa thakame yakwa mũno no nĩ ndahotire gũcenjia kĩndũ nĩ ta mĩaka 3 ũguo na nĩ ndageririe mũno tondũ kinyĩte handũ nĩ ũrathiĩ ũgakinya to gũtuĩka addict rĩ it is not a joke na ndirathiĩ rehab so ngĩkĩhikania na tũkĩgĩa ciana 2 na we had a good family but after kahinda kau ndagwetaga 3 years rĩ njohi yakwa ĩgĩkĩra njohi yakĩra rĩ ona nĩ ũgũgĩkirĩrĩria agĩgĩka atĩa agĩkũra na ciana kwanja akiuga kĩũra rũga agĩthire o kũu ndarĩ na ciana in fact ona thire na kana kanini kena 3 years na rĩu nĩ ndĩretwo guka rĩu no imagine nĩ mwaka ũrĩkũ ũcio na ndarĩ acoka nĩ okaga agĩthiaga no rĩu nĩ agĩthire o biũ rĩu koguo ngwendaga kuga atĩ tũtigĩtenderia icio ngwendaga kuga atĩrĩrĩ rona itingĩthira tondũ nĩ rũgano rũraihu mũno thutha ũcio nĩ wahikanirie rĩngĩ nĩ ndahikanirie na I'm settled rĩu wĩ sawa ndĩ sawa good angĩkorwo kĩrĩ na people tũngĩagwethera o gũkũ gũkora maũndũ maingĩ gũkũ rĩu ko wanjĩra ningĩ ndũrĩ rĩ ingĩra producer tũtigĩrĩre nĩ wateithia rĩu ndĩ sawa rĩu koguo rĩ njuge atĩ bũrũri wa kũraya rĩ wĩ mathĩna maingĩ na he rwĩmbo nyinĩte rugaga nĩ ngũkĩra njoke kũbata prodigal son mwana ũcio worĩte rĩ oire indo ciake iria ithe amũgaĩire no harĩ mwana ũngĩ watigirwo mũciĩ ũrĩkũ oya indo ciake athire bũrũri wa kũra na gũthiĩ bũrũri wa kũraya nĩ kuga atĩrĩrĩ ndathire atĩ o haha atĩ Uganda kana Tanzania nĩ aringire njũĩ na iria rĩrĩa inene agĩthiĩ bũrũri wa kũraya na kũu nĩ kwathire gũgĩtũmĩra indo ciake koguo njuge atĩrĩrĩ nĩ andũ aingĩ mũno moimĩte kwao magathiĩ bũrũri wa kũraya na mathiĩ bũrũri wa kũraya rĩ nĩ gũkĩrĩ arĩa magĩrĩirwo nĩ bũrũri ũcio wa kũraya no nĩ kũrĩ angĩ mathũkĩirwo nĩ bũrũri ũrĩkũ ũcio wa kũraya na ndĩrenda kwarĩria ũcio ũthũkĩirwo nĩ bũrũri ũcio wa kũraya tondũ onani nĩ wathũkĩire ũgĩthũkĩra ũhoro wa gĩthomo kĩrĩa ndagĩrwo kũrĩkia kĩega mũno ũgĩthũkĩria maũndũ maingĩ ma kĩwĩra na maũndũ hihi Ngai abangĩte kũhingũra koguo njuge atĩrĩrĩ we wĩ bũrũri wa kũraya na kũraya gũgagũthũkĩra ndũkanaconoke no he handũ hakinyaga ũkona atĩrĩ haha hatirĩ hĩndĩ ngona maratathi nĩ tondũ wa ABCD koguo gũtirĩ ũndũ kũngĩthiĩ hote gũikara thĩinĩ wa bũrũri ũrĩkũ bũrũri ũyũ koguo rĩ no njikarire ngĩhũgaga Kenya ona mabũrũri mangĩ kwĩna potential
gutiramakania bururi uria ungikorwo no ni kuri kundu kuingi kwina potential ona no ambe akikorwo ni aciari ni umetigagira ta riu ni ona ndacoka ri ndaikarire miaka 7 can you imagine njokete ndi Kenya aciari miaka 7 moe nduraga ruraya ngai no ndi Kenya ndihithite Githurai 44 andu a Githurai no mamenye uria ndiroiga 7 years no aciari me haha ndenderu moe ndiki we America we UK no you are getting me riu ri ndihithite ku tondu ni ndina giconoko kia riri riu aciari ri haria merutire ri nigetha ni hote guthie na guku UK ri nguthie kumera atia ndire maratathi ndoka namo ni ndarikia githomo kwasa riu ndoka ndi muru muno ndi murefi nguma face atia riu ni tondu wa kiundu kiu no ndihithire riu ndathire Githurai 44 kuu ni ku ndihithire koguo ngwetaga kwariria mundu ucio uragera maundu bururi wa kuraya kana ruraya kana US kana we UK ku ndari kana Netherlands ku ndari kana okuria guothe uri kana Saudi Arabia mabururi ma Arabu ku uri agikorwo ni uragerera ruo kana he undu uraguthingithia urarigwo gwika atia number 1 witeka mucemanio wetaka mucemanio nduka involve na drugs ati kuhorerie ni mane ndanyuaga njohi na ngaigua nganita ndakinya handu ni ndahorera no kiundu kiu ugagikora kwanja gigwetereire rucio wari ukwo ki double kana gi triple koguo uria wagirwo gwika wetaka mucemanio witikie na witikie Ngai wire Ngai atiri Ngai ithe ndwe gitumi giakwa gia guka thiini wa bururi uyu wa ndehire bururi uyu geni etikira ndikahane mwanake ucio worite ucio wathire na indo cia ithe agicineanga ciothe na umaraya na njohi tondu mwanake ucio ndigwiciria the prodigal son ndigwiciria heikeno atakenire muturire-ini no thutha-ini arianire na ki na ngurwe na thutha-ini no ainukire no aciari akiri nega tondu ni mamwamukirire ndugetikire ona wi bururi-ini ucio kurianira na ngurwe kwanyu Kenya gukirio tondu mwanake ucio ni akira ni ngucoka kwi baba ario baba na ngombo ciake ri mararia wega ni ndirarianira na ngurwe guku ngucoka kuri we ona kaba akinyingate nwanyita ona we wi bururi wa kuraya mau uragerera coka tiga kurianira we umio coke we umio coke tiga kurianira na ki na ngurwe uka ndukwaga njira Ngai egutema ni ndathinikire muno ona ndagicoka andu ni mekurigwa ati mundu uri nararira ndanire okanaki okanaki riu urera mundu atiriri taigana akona tari kumunyururia uramunyururia so ngotaka kuga atiriri ruo ru uragerera na nikio urona andu aingi ni marakwira mabururi ma kuraya magakwira na magathikwo oku tondu na means cia kumurehe guku ri gutire koguo ri ni tutige gukinya stage iyo ya ati andu aitu anake aitu airitu aitu athuri aitu atumia aitu ni megukwira mabururi ma kuraya twiroreire tukimenyaga itikirai ona counselors aria maragia thiini wa program ino ya kuraya na mucii muketikagira kumaigua ni tondu tani ni ndikanyureire ngamenya karirita koguo ngiaria uguo ndiraria ni tondu wa maundu maria ngereire koguo we wi bururi wa kuraya na niwe o ringi niwe ndirariria Njambi aya rora kamera no maririe tondu riu ndirero mathaa maitu ni mathirire ndaguthaitha ndi mbere ya Ngai maria ungikorwo ukigerera ndukamake ugie na mwihoko uhe ngoro yaku hinya ni tondu Ngai nioe gitumi kiria giatumire uthie thiini wa bururi-ini ucio uri koguo wihoke Ngai number 1 number 2 menya arata aku aria uriceraga nao tondu kuria Njambi nakuo ni kuri arata mateaga aria angi ni ndi ukuhitha ona ni nguririkana ne nie njaragia Sararuko na mundekere ni kwaria Sararuko njohi yakwa ya mbere ndakundire ndathire gucera gwa pastor mwenzangu UK ahingurire fridge na njohi cia mithemba yothe goko ndwe ma pastor ni tunyuaga no ndirenda kuga atiriri menya arata aku aria uracera nao tondu arata aku aria uracera nao ni maradetermine uria muturire waku uguikara thiini wa bururi ucio uri wa kuraya koguo ngiaria njuge atiri Njambi riu ihinda ni rikinyu turute muigua na mahi
na mahira nigetha riri ngoro citũ ihone. Nĩ kũrĩ haco nyingĩ mũno rũraya, nĩ kũrĩ kũhaco kũingĩ mũno rũraya. Rĩu mũndũ aigua mũndũ nĩ athiĩ rũraya mũkona mũndũ ũcio takinya ũcio akoragwo thingi. Yes, akorwo hard working nĩ ekuona kĩndũ, no na gwĩ temptation nyingĩ mũno. Mũndũ aragĩtiga mũtumia wake gũkũ, akinya kũrĩa akariganĩrwo nĩ mũtumia na ciana, akona mũtumia agathii akariganĩrwo nĩ mũthuri, tondu kũrĩa nĩ thĩngĩ, nĩ kũrĩ roho wakuo, nĩ kũrĩ maũndũ makuo. Koguo ũngĩthiĩ ũtarĩ na meri mĩega na wĩkindĩrĩte nĩ ũgũtwarwo nĩ rũĩ rũrĩkũ? Rũĩ rũu. No ũngĩthiĩ wĩna meri na wĩkindĩrĩte nĩ ũgũtobora na wĩke maũndũ manene bũrũri-inĩ wanyu ona kũu ũrĩ, na ũtuĩke wa gũtherema nake Ngai agũkinyie kĩoneki-inĩ kĩrĩa ũkoragwo nakĩo. Thengiũ mũno. Tũma ngeithi kũrĩ andũ erĩ kana atatũ arĩa ũngĩrirĩria kũgeithia. Ngwenda kũgeithia mũtumia wakwa etagwo Winnie na ciana ciakwa me kũrĩa Ndenderũ. Njoke ngeithie maitũ Wambũi anderire goro, na brothers ciakwa ciothe, arata akwa othe Ndenderũ, jeci ya Ndenderũ yothe ya nduthi nĩ ndamũgeithia. Ngai witũ aromũrathima na mwĩke maũndũ mega. Thank you. Thengiũ mũno. Hau niho tũgũtirihĩra tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. No tanatiriha ndĩ na mũndũ ũgwĩtwo Florence wa kuma kũrĩa Amsterdam, mũndũ ũgwĩtwo Elizabeth wa kuma Port Harcourt, othe marauga nĩ marerorera tabarĩra ya kũraya na mũciĩ, tũkamũcokeria ngatho. Hau niho tũgũtirihĩra tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũmwendete mũno, thiĩ na mbere na kũrerora tabarĩra ya kũraya na mũciĩ. Ũmũthĩ tũkumagarĩtio nĩ andũ metagwo AMG Realtors na mũndũ wĩtagwo Paul. AMG nĩ matũtũmaga na iheo. Ũngĩũka gũcera gũkũ gwa kũraya na mũciĩ ndumaga ũtheri. Koguo kĩheo gĩkĩ nĩ gĩaku, ũkĩamũkĩre gĩtũmanĩrwo nĩ andũ metagwo AMG Realtors. Thank you so much. Karibu sana. Rĩu nginyagia kiumia gĩũkĩte, hau niho twatirihĩra. Niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ, tuonane kiumia gĩũkĩte. Bye. Kuraya na mũciĩ ũkĩreherwo nĩ AMG Realtors. AMG Realtors nĩ mũruna waku wa ũigithia.